Good. Thank you. Gethi na mbere na kwirorera Inooro TV. Ngatho cia mwanya kuri Wambui wa Githurai. Wambui wa Githurai ni urarunga njamba makutano na njamba makutano na thengiu ni maoni maku maria wakora waera Njoroge wa Githĩnji no ni twakora tiguo uhoro wa ati gutire speaker mutumia acha ni kuri county ya Machakos speaker wao ni mutumia gwitwo Mheshimiwa Anne Mwikali Kiusia. Anne Mwikali Kiusia newe speaker wa county ya Machakos na ndathie through ma speaker mothe ndakora ucio nowe tu mutumia speaker thini wa bunge ciothe cito cia county 47 koguo Machakos haya Machakos governor ni mutumia senator ni mutumia woman rep na riu speaker ni mutumia county yo riu iratongorio ni atumia neta county ya Naikuru onayo Machakos girls ni county iratongorio ni andu othe ni atumia koguo mundu gwitwo njamba makutano kindly withdraw your statement and apologize. Jetekeria tuthie kundu ngwenda muno gwitagwo Nyandarua county iria iratongorio ni governor Kiarie Badilisha na kundu guku tukora muthuri ti mugeni maitho-ini ma andu aingi aria meroragira Inooro uhigireire maundu-ini moteti na utongoria muthuri gwitwo Gabriel Thumbi akoretwo teti-ini wa bururi uyu miaka mingi. My brother, good morning. Good morning bwana Kamau Kangethe. Nego. Yes. Thank you. Ndakena gukuona rucine. Thank you. Mucii kuhana atia? Mucii ni kwega na ni kuhoreru. Na ni ndaigua mwakigweta Nyandarua ni rikoragwo kuo o wiki. No wega muthikiriria wa Inooro TV amenye Nyandarua imite kundu itago Kempton nginya Karamton. Nyandarua ina square kilometers 3,200. Nyandarua kuringana census ya 2019 ya ina andu 638. No riu ndireciria kuringana na riu 2022 ina andu 700. Andu aria maraikitie registered voters mari andu 361. Na polling station ni kuna polling station na polling centers. Polling station iria Nyandarua ni 761. No centers ni 400. Igwiciria wega na ni metekina ngofu igathie Kibeberi igoka Orokarau kuwa Badilisha umite igathie Njororoko ikarekeria Ndaragwa. Good. Nego direga miene yo kwibura andu maikaire atia direga bura ni raura kundu kumwe na kuria kungi no kuria kuingi ni dry particular mwena wa Ndaragwa ona ng'ombe na mahiu ni irakua nundu wa ng'aragu. Yes. Okay. Yes. Nego gukiagira tondu ng'aragu ino nayo anga ni ehereire muno warora Kajiado taru tona ngatheti-ini nginya nyamu cia githaka ni gukwira akua. Undu ucio ni undu ona rimwe mundu areyuria ndeto icio ihuana atia to taru ngirora Kenya hasari next year ni twako tuge celebrate miaka 60 kuma twaheirwo independence 60 good years. Na kindu kimwe twenda kurana nakio ri ni ng'aragu. Ng'aragu yo miaka 60 no igwa turi ona ha uchoke 60 good years ate kuri andu maraheo irio uchoke ume hau akuru ni horo wa baditari na kura mwena wa Turukana na uici wa ng'ombe no awona uchoke ume hau umuthi ni micii mingi muno bwana Kamau matari na kindu mangigira hau ya kuria. Ni micii mingi ona matari nginyagia guo. Ni micii mingi muno nginya ciana ciao matangihota nginya gutwara thukuru. Ni uraiguire nginyagia thirikari ino irauga kana mugathe ura Uhuru mugathe William Samuel Ruto araugire bururi uyu arona GDP
ati matirahata go save the maximum which is 25%. Mara at is less than 10%. Kugo na growth rate makona direkate ndirathie na mbere neguo riu hau ni ciuria andu mabatere meurie bururi uyu urathie atia no kwenda guthie na njira iriku ndiye ni maundu ni undu uriku ngitwira urathomire na githurano kiu kirari kuo uri undu mwega kana uri undu muru wabere kinyambe njoe kamweke gaka bwana Kamau nyambe ngocongratulate thirikari yo iroirwo ni UDA na in particular ginya kura gwitu Nyandarua badilisha kiarie na ndirathomire ginya statement yake opening speech uri assembly arakenda kuchenjio the status quo ikaretariketia equally on the national government. I'm also very happy dona ginyagia mugathe Samuel Ruto the body language yake na mieri yake ginya kuria bunge akonekana kweli ena kioneki arendera bururi wega neguo yes riu warora ri na maitho maku kioneki na kwendera bururi wega kuna thirikari riu cia county riu maundu ni complete riu ona bunge muthenya wa ira ni ragiria na majority riu kwanjia kimeke kingi riu ni wira riu ginya gutiru kundu tena speaker riu maundu mothe me tayari matanya ma Wanjiko matanya ma muikia wa kura na nĩnjũ nĩ waragia nake etereire atia etereire ki wa mbere kiria njui ni ati andu acio marathurirwo kuma MCA all the way to the presidency ni marahingũrĩirwo buku an open book ya page 1,825 wasitogwo neke 1,825 pages kuma muthenya wa mweri kenda wa August na gitumi kira ndamita ni atiriri ici ni thiko icio ni thiko o muthenya an open page kana an open book nogaya page icio ugae na 365 ri yuko miaka 5 koguo Wanjiko ni ari kuroraga we asarida ureka atia o muthenya na akandika gitumi kira ndauga uguo Kamau ni ati ungienda kumenya uhoro wa mari na kurora thiri start from the noon bururi uyu ni we fiu twaheirwo devolution kana yambiriirie tuwe 2013 tukoetwo na devolution miaka 10 na miaka 10 tukoetwo na devolution ni wega kwambiriria na uria tuwi tariu budget ni ndaigua mukime discuss ha na bwana Githinji ya bururi ikoria about 3 trillion ile distributed to the counties about 370 billion to start there kurigana watho wa Finance Management Act Nyandarua tuko tukiheo bilioni 6 nicio ciuka annually 6 billion na nini wo kundi kyo ba kuheo kurigana watho ucio ugite atiriri 35% ya mbeca icio ri ithie development 65% ya cio ri ithie recurrent ni kuga mishara na maundu macio mangi na ndaigua mukigweta uhoro wa the majority leader kiria araria icio nicio cietagwo recurrent twi hamwe ugika mathabu mari 6 billion ri 35% that's about 2.1 billion 65% is about 3.9 billion nie ndinavatana ici tu the 2.1 billion ici cia development now governor wa Nyandarua ri ni arokira na task force ya kurora uria through the assumption of office power na nie ndathire ndirathoma report yake araugire Nyandarua ati na hane very key that tumenye kura turathi Nyandarua ri na andu iria andikite 2,500 acio ni andu mandikirwo ni county government
harĩ mbeca icio rĩ pa annum rĩ andũ acio marĩaga bilioni 2.1 andũ acio nĩyo mĩcara yao nĩyo tũtinathiĩ na tondũ nĩ mandĩkĩtwo. Now mbeca cia development rĩ nacio no bilioni 2.1 na ngũrie population ya Nyandarua nĩ andũ 700,000 koguo andũ 697 rĩ thousand rĩ mara expect mateithio na mbeca cia 2.1 billion miaka 10 rĩ nĩ tuhũthĩrĩte tucoke na tutirenda kuma nĩ tuhũthĩrĩte that's about 21 billion miaka 10 ndũkĩgae 21 billion ici na hau wĩkagĩria kura rĩ na niho polling center rĩ nĩ 400 ungika calculation hiyo na muthikiriria ri that will come to about 52 million. So my question is this now, tunwaikirie kura na kwetwo na devolution miaka 10 ri how itura riu ria mutonyora ri how mashida ri nirona kindu kia milioni 50 kiri hau na kama ujurie kiuria kiu na ndoria na njira imwe nikironekana hau. Now tuchoke watho na ndaigwa mukiuga ati kuria Kiambu kuri kuratwikire ciro cio is unconstitutional todo procurement icio ni unconstitutional ogo na cira ni unconstitutional. Now kiuria ni giki bilioni icio already ni cia huthirirwo ni cia mine treasury no itironekana kuria ground na hari watho wetagwo Public Procurement and Disposal Act, kwi watho wa Auditor General, kuri watho wa anti-corruption. Matho macio mothe already they are enacted by Parliament. Kai matho maya matirora maloraga the process ye can the results. Kiu ni kiuria mundu abatire kuuria ni results irarorwo kana ni process ye kwirarorwo tondu procedure ni okay ona uko procedure ni njega ri na results hatire ri na riu na nwi policy iria iroka ni people centered ri na twenda kuona Wanjiku kana ateithika ri kiu ni kiuria kiria kinene mu na nikio ndenda kuurio na thirikari ino actually ya UDA niki gufatire gwiko na bwana kama unu wega nigetha tondu kuringana uria nie njui ni ati Wanjiku no nginya involve nginya kindu etagwo budget processing amenye ithia na njira iriku na hani wega nigetha muthikiririe na hani wega twaranirie na mundu wothe ta murari na muheshimiwa wa kuria Mathiraira wa Mumbi araikareire ugiti giki na ndaigwa kigo tohoro wa barabara kauga ici ni gwiko hana haria hangi ino ni ra governor onu wakira no hari kindu kimwe ndireyuririe akiuo wori no kona mbeca muhukoi ni governor kona mbeca muhukoi kana MCA mbeca iko iri cia thirikari na mbeca ici no nginyagia ikorwo muthikiriria amenye ithia atia kwina vision 2030 iyo ni policy direction ya bururi out of the vision 2030 ri hachoka hokana nyamu igita integrated development plan ukamia miaka 5 nginya the budget. Now ni abataire kumenyekana atiriri we MP ri we MCA ri waku muci wina strategic plan iria uguthie umianke na manifesto no ya bururi. To be very honest with you bwana Kamau na muthikiriria budget ya bururi ni uraiguire ona ndeiganite ari tau akoni 2021-22 ri ne bilioni 3 bilioni ici 3 ri ungirora ri revenue ka bilioni 2 nayo na grant milioni 60 hakagĩa na deficit about 900 billion igaki finance ni foreign career financial na domestic. So we MP ri ni ubataire guthie kumenya really thĩinĩ wa line ministries ri no ubataire ukorwo agithondeka maundu mariku maundu macio neguo. Yes, good. Na tondu ni wari uhoro wa economy uhoro wa utonga wa bururi ri president akihingura bunge
bwana Thumbi ona munini wake Rigathi wa Gachagua nimakoretwo makiuga economy ndireka wega tutire handu hega na ngaigua makiendekithia nginya uhoro wa gusave mbeca tondu na kuiga tutigaga turiaga kiria twathukuma ngiri muthenya niyo tukuria hwaini gathira rucio rukeririra ndiwe ungikona mawoni mariku na niki kingikorwo na ihenya ugeciria nigetha utonga bururi ucoke haria wari. Kamau kiuria kiu wajuria might be a bit challenging, however nigueria gwicokia no rahina meciria makwa makiri wa mbere ona taukiru GDP ri gross domestic product ri ono ngiuria Kenyans aingi no makorwo matirahota ku understand what's this na ni wega ona ngiuria haria hanini njui ni ati utongo wa bururi wakinya hau wakinyire riu wakinyire atia no nyende kwira muthikiriria ati utongo wa bururi uditaminagwo ni services na goods iria ikoragwo iriho niguo na Kenya twire andu milioni 50 na asset iria nene muno ya mu Kenya ni andu acio riu godi ati andu 50 million ri ni ma produce akindu kingi kwa uteithia bururi tondu Kenya is more of what I would say it's a village in the world market na kindu kimwe ki affectite maundu maya muno ndirigirwo na mukiario ira ni ati hokorwo ati akonta ukukeni kuri na horticulture ni kwata ona horticulture kwina maundu macio mangi na maundu here and there na ngithie happen ngithie this international show na Robin international show muthikiriria na agriculture niwe korwo igithondeka economy ya bururi uyu bwana Kamau no nyende ukwira kindu kimwe kiria kiritu muno Kenya ino ni ati tutire mbegu citu ithu to producer guku indo ciothe iria nyingi ni ku importaga kumaja ginya mbegu cia kuhanda tutithondekera ginya mbegu ya gitunguru ginya ya nyanya ginya kiria kingi ni kugura tuguraga ikaumaja akonta Kenya seed ire batire ukorwo ringi ikithii kure no kwendirenderia mundu ginya mbegu ya mboga ginya thukuma utire carbon iria ithiaga ikabroka maundu macio mothe ni cia kuma Israel kuri Amiran kuri Plantec carbon icio tondu mbegu icio nyingi ithondekagirwo thiini wa Europe kana kuria America igokaika buroko thiini wa Europe ithu twekatia tukareherwo ni Israel ucio ni mukurima ucoke mbegu no yuke handu acoke ningi fataraitha eko iri iguru acoke ginya ndari mai ginya wakati na tuge kwa rihoro ama twambe twarie the cost of production acoke athie thoko taugira thimire ngatheti ya ira nyanya yahirite muthurwa utare mundu ungehota gucirorera riu ucoke bururi u ninge ndukina guarantee minimum returns niwona situation iyo igaikara na njira iriku na njira iyo. However ni kira ingeuria economy no angiko ni guteithika alafu kindu kingi nguriganirwo ni kugweta akoni mbeca ici nini cionekana thiini wa national government kana county government bwana Kamau na muthikiriria ni andu chosen view maheagwo tenda thiini wa thirikari nio uguo niguo kuri chosen few no riu mundu chosen few politically correct or incorrect maybe you can take my word to the bank because that's exactly what there is how mathiaga atia tondu thiini wa Procure and Disposal Act enyewe ri they can be able to kwadohia nthi riu no mbeca ira circulate within a very small group of people riu hau akagia na thina uriku kwa na meko mandu kwaga kindu muhuko yes no riu tondu twaiguire thirikari ya UDA kuga from the bottom up iyo ni guteithia hopefully good haya na mundu ajiria atirere tago Joshua Mwangi riu undu mundu afati gweka ni kumenya bottom yake ni iriku nigetha igethi up umenye bottom yaku ni iriku ugiginyane nayo getha uteithirio ho wakorwo to bottom yaku ni iriku ri ugwiteithio atia
That's okay. Yes, haya. Riu ri ĩndĩ ya campaigns bona Thumbi na nĩ njũĩ kwanyu nĩcio nĩ gwekirwo na kwa campaigns tokona nĩ mahĩtũkagĩra nginya hakunja na marori manene mũno na ing'ero makĩgĩka campaign. Kwĩ maũndũ marakĩranĩirwo ciĩranĩro irarĩ kuo nyingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwananchi areragĩrwo nĩwe Wanjikũ nĩ arĩtwo mũtu nĩ ũkũgũa, maguta ma tawa nĩ mekũgũa. Ũhotekeku wa kũhingio gwa ciĩranĩro icio na kwaga kũhingio hahana atĩa? Kana nĩ kĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ruga ya hĩndĩ ĩyo? Tau Mwaranga mũgithĩ ndiambata akwĩra already mĩaka 10 thiru. Rĩu tũra expect hopefully tũra expect maybe maũndũ macio na mawĩka atĩa nĩ makũhingĩka. No rĩu kĩũria yakwa gĩakiuga atĩrĩrĩ, agĩkorwo nginya mũthĩ maguta ma petrol marĩ irio food stuff irĩ igũrũ rĩ, nona maguta nginyagia all over the world nĩguo kũhuana rĩ. Rĩu hope there is what to call the short run, the medium and also the long term. Rĩu tondũ maugire bataraitha nĩ makĩamba kũheana rĩ, na maũndũ macio mangĩ na rĩ maybe ndĩracoka ndĩraigua mũgathe William Ruto arauga hena bilioni 300 akwĩra ministries ihote gũsave pass the supplementary budget makomeka atĩa makĩhĩtũkia. Na nĩ ndaĩkwĩra program manifest ĩno tau ndathomora utha icio ingĩ ngĩũka ndaigua nginyagia mũnene wa Council of Governors Anne Waigũrũ akiuga tha ici akiuga nginyagia counties gũtirĩ na mbia.